Goko neko Kikuyu podcast guys. Taigwa ideto korea kwa DCP mundu wothe ura defect kuma kiama okire eco defect matikwigira DCP oro uguo. Kwina kamiti yobetwo ni Rigathi wa Gachagua na kamiti no ni agwika vetting andu aria maruma kwikoneta UDA moke kuigira DCP na wagakwetoka thainie wa vetting iyo ugaikio ja. Now reke tobe tuthome gatheti uri ikuwete umuthi na macio nimo maundu maria mekwo joke tuke turore niao me thainie wa kamiti ino toroguo tuke turore atiriri eni wega uguo kamiti ino yubetwo ya kuvet andu aria ma defect kumacia maingi woka DCP Rigathi wa Gachagua nioete ikinya riega gwika uguo. Ladies and gentlemen, reke tuigire thainie wa gatheti ya Taifa Leo uri ekugete muthenya wa umuthi na kiongo gikugete au kana front page ekugete au hamtaingia DCP kienyeji matikoigira oro uguo fwa hake na magashoka makauga atiriri chama cha Democracy for Citizen DCP kinachoongozwa na Rigathi Gachagua kimeunda kamati maalum ya watu 7 kuchuja viongozi wanaotaka kuhama kutoka chama cha UDA kabla ya kupokelewa rasmi. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya kutokea mvutano mkali kati ya Gachagua na baadhi ya washirika wake waliochaguliwa kuhusu iwapo wahamiaji kutoka UDA wanapaswa kupokelewa bila masharti. Ati nikole na mvutano na kwa tukaterere nogina kogekorwo na kamiti no iratongoria no na kamiti no ni moigwa irathuthuria andu aria marauma UDA andu aria marauma UDA kamiti no iratongoria no na bemwe kwa tuika methu hau na baigere wajikwa mahia na baithatu jonyoto Karugo Thang'wa gweciria. On that note mundu gwetwo etagwatia the deputy party leader nikiri tore kelora uyu wana go Western gweciria acio mari oho na kwina andu angi no matongoretie kikosi ni amethu yatiriri eni twariga ria Rigathi wa Gachagua na kiama kia DCP woka na kamiti ya guthuthuria andu aya. From my point of view, it's a good decision. Reason being, na bemwe andu ani magirwo guthuthurio mundu uyu higweno ithwetu na gukwa Rigathi wa Gachagua na bemwe ni akoretwo akihura Rigathi wa Gachagua. Example, reke tuge the Betty maundu maria makoretwo magikika. Example arorwo ni akoretwo akihusishwa na maundu maingi muno kamiti-ini yo no hetuke ndangihituka uri ongi wa mathera ni tuge mundu ta Kimani uri wa Kikuyu maundu maria ekete Rigathi wa Gachagua agererio thiini wa kamiti yo no hetuke no ngina makirora na bemwe mitugo ya mundu iyo ni very important. Mitugo ya mundu. Number 2, mundu uyu oka guku egukorwo spy kana serious because any defection mundu wothe arenda kuingira kou no aigerire mabete kumurora kana aroka wo spy. Remember kwina andu meko defect kuma UDA na andu anene moge maroka kuingira woko DCP no mundu ucio akireho DCP aroka go planto ta spy ni kinara. Kwina defection ina mokuona no mune mundu ta Gathoni wa Mushoba kana ari angi mundu aigwete kuingira DCP, but then some of these people will be planted as spies thainie wa kiama kia DCP na nikio kamiti ino yubetwo. So no kina magethuthuria mundu uyu arahama niki mitugo yake ikoretwo ihuana atia aroka spy kana ta spy. From my point of view ni uri ngiuga hau ni meka wega toroguo tu they don't need to accept anybody. Better few are serious, better few aya mateguka guthigana kiama, better few aya meguka guteithia kiama, better few aya matekurehe musukasuko thiini wa kiama rather than andu aige aya matateithia kiama na andu aige aya mekurehe musukasuko thiini wa kiama, andu aige aya mekurehe thina wa kiama mekurehe thina wa kiama na andu aige aya meguka kuzabaratisha kiama. Because some of these people their main aim ni guka kuzabaratisha kiama kia DCP. So no ngina mahitukirio kiria kiu na kwa tukaterere ni kurai na mzozo
na mzozo yulali uliko mareli waterere kana mzozo yulali tagate ka DCP rega washuga rero ni andu aya ngeterere tutingetekera andu oro uguo no ngina tunge marora and of which is good but akatete tuone rego goikara tikira mundu arekira ngofia oro uguo ati ningira DCP no ngina kuona muchujo wa kuhetuka stage iyo ya kamiti iyo ogaikio nja. But remember kiama ona kihau uguo oria wanachama maraingira aingĩ niguo kiama gĩthondekaga mbia but still makauga atĩrĩrĩ mbia ti mbere ta andũ arĩa tũra receive thĩinĩ wa kiama gĩkĩ. In fact andũ aya amwe nĩ marĩte mbeca nyingĩ mũno kuma kwa must go, so mbeca ti thĩna kwao, so na mũndũ etio mbeca cigana hai mũndũ nĩ ekũingĩra na mũndũ etio mbeca cigana hai nĩ ekũingĩra because already nĩ marĩte mbeca nyingĩ mũno kuma kwa must go. But then the reason ya DCP tete nĩ gũthurwo nĩ gũkorwo nĩ gũtambia information kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Ketete tuona ũrĩa gũikara. Remember we are in transfer season kumania rĩu nginya December nĩ kuona andũ aingĩ mũno make defect toro ũguo tu bara nĩ cikũingĩha mĩena yothe ũguo mũrona kwĩna bara thĩinĩ wa united opposition. Bara icio nĩ cia kawaida thĩinĩ wa coalition yothe ĩrĩa ĩrombwo, bara icio nĩ cia kawaida but by the end of the day they will come na maikare thĩ toro ũguo tu bara ici mũrona ci mwena ona ũrĩa ũngĩ wa UDA na bara ici nĩ cikũingĩha mũno but the more they bring more people thĩinĩ wa coalition ĩrĩa mekũmba the more bara cikũingĩha. Coalition ĩna andũ anini no ĩtakoragwo na bara nyingĩ. Ongerera UDA ũrĩa ombirwo ndĩrĩ na bara nyingĩ mũno tondũ andũ aya marĩ igũrũ nĩ kinara gũtiarĩ atĩ nũ gũkorwo president already presidential candidate nĩ amenyekana ũrĩa gũkorwo irebe-inĩ na deputy rĩu harĩ thĩna magĩcoka magĩsolve. Gũtiarĩ na thĩna mũingĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa ODM na gũtiarĩ na thĩna mũingĩ, presidential candidate arĩ ho nĩ deputy magĩcoka makĩiguana Mathakaruo Kalonzo agĩikio nja, so gũtiarĩ na thĩna mũingĩ. But now iguano coalition ĩno ĩkũmbwo ya alternative government tondũ iteti nyingĩ rĩu gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno unless they agree atĩ maingĩra thĩinĩ wa thirikari nĩ megũka mombe itĩ tũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo na gũkorwo na gĩtĩ gĩa prime minister toro ũguo tu gũkorwo na gĩtĩ kĩa kana gũkorwo na president na two deputy presidents no gũkorirwo ũguo. But then remember the moment mauga gũkorwo na two deputy presidents nĩ gũkorwo na thĩna ũrĩa mũingĩ mũno, nĩ gũkorwo rĩu mareciaga mahinya mao atĩa. But anyway excellency tũnĩa gũikara tũnĩa ũrĩa maũndũ megũikara ũguo nĩguo wĩikarĩte, ũguo nĩguo kĩama kĩa DCP madicidĩte, ũguo nĩguo megwĩka. Kila mũndũ ũrĩa arenda kana mũndũ wothe ũrĩa arenda kũingĩra kũrĩa no nginya egwĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo vetting ndekũingĩra oro ũguo. Anyway ũguo nĩguo kũrĩ. Atĩrĩrĩ moni manyu nĩ marĩkũ? Ta njĩrai hau thĩinĩ wa comment section mwenje moni manyu nĩ marĩkũ, inyuĩ mũrona atĩa, mũrona gũikarĩte atĩa thĩinĩ wa politics na ũhoro ũyũ wothe maũndũ maya marĩkĩka kũrĩa kwa alternative government kana opposition, inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, God bless you guys, it is what it is, kwani iko nini. Thank you, God bless you guys.